Ceceni ĩno ya andũ ethĩ mwena wa Isiolo yahingũrirwo kiumia kĩhĩtũku na itanya rĩa kũguna andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No gĩcunjĩ kĩa arĩa yarĩ gune kĩrauga gũtirĩ ũndũ kĩũĩ ũmĩgiĩ, no kũigua maiguaga nĩ yakirwo. Marongerera atĩ matiũĩ nĩ amabatiĩ kũgunĩka nayo, kuona igongona rĩa kũmĩhingũra rĩatabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe, na arĩa mekinyĩtie haha mokirio kũrenga rũrigi rwa kuonania nĩ yahingũrwo. Ni njia tu ya kuja kutengeneza njia, barabara ya pesa wamejitengenezea, watengeneze wakule, lakini si ati wanasema ati wanatengenezea wa vijana talent, sijui hakuna kitu kama hiyo. Mpira Isiolo imekufa na tunaambiwa ati mtaleta talanta ya mpira hapa. Ila hali nyumbani huko hatujezi mpira, utaleta nani? Oho magatarĩria atĩ ogũtirĩ kĩgĩna oro gĩothe gĩa kwambĩrĩria biacara mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari torĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Wengi tunajua hiyo duka zenye walionyesha si zao. Kuna wengine kama mimi mwenye niliambiwa nitafute duka nifanyie interview. Nilikataa. Niliandikwa message ya WhatsApp nikaambiwa I'm no longer part ya KSG. Wale vijana hata walihusika hapo, hakuna mtu alisaidiwa hata kidogo. Na gavana alisimama akasema atasaidia vijana kuanzisha hata biashara kidogo kidogo. Alisimama hivyo akasema hadharani, lakini hakuna kitu alifanya hata kidogo. Alitumia vijana 2 weeks na watu walikuwa wameacha hata familia zao kurudi pale. Tukakuta county secretary Sambile alitupia msomo. Ceceni ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ thirikari ya kaunti hamwe na andũ a wendi mwega ĩrĩ na indo itiganĩte iria ingĩteithĩrĩria andũ gũkũria iheo ciao na kũmateithĩrĩria kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gavana Mohamed Kuti akĩmĩrugũria augire atĩ kĩoneki gĩa thirikari yake kĩarĩ atĩ mũthia-inĩ andũ ethĩ nĩ mekuona handũ ha gũkinyanĩria iroto ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.